Kenya Kwanza ĩrĩkĩtie mwaka ũmwe wabici-inĩ, honge itiganĩte na iria citarĩ cia gĩthirikari nĩ citabanĩtie ũthuthuria na kũũngania mawoni ma mũingĩ ma ũrĩa mamĩnĩsta a thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩruta wĩra. Mawoni marĩa monganĩtio kuma kũrĩ Akenya makĩria ma 30,000 kuma kaunti-inĩ ciothe 47, rĩu mamĩnĩsta othe 21 magĩthũrimwo kũhũthĩra ithimi ta wĩigĩrĩrĩki wao wĩra-inĩ, kwĩrutĩra harĩ ũruti wa wĩra kinyi hamwe na gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ciao. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa TIFA, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũtongoretie harĩ ũruti mwega wa wĩra harĩ amĩnĩsta othe, agĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 60%, arũmĩrĩirwo nĩ mũruna wake minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu. Gũtarĩ na ũndũ ta nganja, Kindiki nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtwarithia bũrũri na mbere, kuona mwaka-inĩ wake wa mbere nĩ akoretwo agĩtigĩrĩra ũgitĩri mũgacĩrithia gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria kũhũrana rũgongo rwa bũrũri hamwe na gũtũma mbirarũ na maabithaa a borithi icigo-inĩ icio gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Na mimi hii story ya wizi wa ng'ombe wa kila siku na wakati wizi unatekelezwa, mimi kia hiyo story hapa tena. So mkora usikubali apite na wewe, kwa sababu katika hii vita ni yule atapata mwingine mapema, si ni kweli? Si ni yule atapata mwingine mapema? So wewe usikubali akupate kabla hujafanya jambo. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ thengia wa gũkorwo nĩwe ũrutĩte wĩra ũrĩa mwega makĩria mwena-inĩ wa mahũthĩro ma mbeca, Kindiki nĩ ũmwe wa arĩa honge ciao cikoretwo na mahũthĩro marĩa manini makĩria, kuona we ndakoretwo agĩcera mabũrũri-inĩ ma nja mwaka-inĩ mũhĩtũku gũkĩringithanio na aruna ake arĩa mahũthĩrĩte mamirioni ma mbeca magĩcera nja rĩtwa-inĩ rĩa gũthiĩ gwetha ũũgĩ rwa ũrĩa mabũrũri mangĩ marutaga wĩra mao. Rĩu ũmwe wa maũndũ manene marĩa ahingĩtie nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria guothe bũrũri-inĩ wa gĩcunjĩ kĩa igũrũ makĩria kĩa 70%. Mambo ni mangapi? Aidha wakome wizi wa ng'ombe. Kama wataki kukoma wizi wa ng'ombe, wahame Kenya watafute nchi nyingine. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, hawataki kuhama Kenya, tutawasafirisha one way. Kwanza ng'ombe ikienda tunafuata nini? Na jeshi. Na tunajua ni mambo anashirikiana. Minista ũyũ ũcokete Kindiki arĩ wa kerĩ harĩ ũruti mwega wa wĩra nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ ũrakinyanĩra, na hĩndĩ ĩno Machogu akoretwo wabici-inĩ nĩ akoretwo akĩhũrana na ũici wa igeranio mũno kĩgeranio-inĩ kĩa mũico kĩa mũtaratara wa 844. The first cohort of the CBC learners will transition to grade 8 in January 2024. 05%. The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates, which formed 0.15%. The number, therefore, total number that sat the examination was 1,406,557, translating into 99.34%. Thengia wa kĩgerio kĩa mwaka ũyũ gũkorwo na nganja nene thutha wa mĩtambo ĩrĩa yahũthĩrirwo kũrekereria maumĩrĩra gũkorwo na thĩna, kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩatabanirio guothe bũrũri-inĩ thengia wa mbura nene gũkorwo ĩkiura arĩa cukuru ciao ciahingĩrĩirio nĩ maĩ, igeranio ciao cigĩtwarwo na ndege. Oho ũgitĩri nĩ wagacĩrithĩtio makĩria hĩndĩ ĩno ya igeranio. Examination, and we have given them the opportunity to come and do the exam. The highest score this year was 428 marks. Today, the young people are struggling with the value of Mr. Ezekiel Machogu's grades. In view of the fact in our possession, we have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend the integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it. Machogu arĩ wabici-inĩ, arimũ makĩria ma 20,000 nĩ mandĩkithĩtio wĩra nĩ thirikari na kandarathi hamwe na namba ya mĩgomo ya arimũ kũnyiha makĩria thutha wa sekta ya gĩthomo kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. makĩria bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ kĩrĩa kĩarĩ makĩria ma mũigana wa bilioni 60. Anipatia shujaa anaitwa Ezekiel Machogu huyu. Nimefanya kazi na yeye. Leo mambo ya CBC tumeitatua kikamilifu. Leo Kenya tumeajiri waalimu 56,000 wapya in the last 1 year. Harĩ maminista arĩa makoretwo na maumĩrĩra moru makĩria, minista wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ Davis Chirchir nĩwe ũrigĩtie akĩandĩkithia gĩcunjĩ gĩa thĩ makĩria kĩa 40 harĩ igana. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwake gũkorwo rũremetwo gũikũrũkia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wa gũkorwo magwĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, mũno makĩria kuona mabũrũri-inĩ marĩa tũriganĩtie ta Uganda na Tanzania maguta me thĩ, Akenya rĩu magĩtigwo na ciũria citarĩ macokio kuona gũkũ mũciĩ biacara cia ngari cia ũkuui nĩ kũhuka cirahuka nĩ kũhinyĩrĩrĩka. Rĩrĩ minista wa mahinya Davis Chirchir akoretwo akiuga mbara cia Hamas nĩcio cicũngĩrĩirie bei ĩyo gũkorwo igũrũ. As I said, we know where the problem is and we are addressing those challenges. It's bound to happen again, but we will look at serious maintenance. But the gist of it is lack of investment in the network for a long time. And when I go through my statement, you'll appreciate that. Rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere kũritũhĩra mũkenya wa kawaida, maya nĩmo mamwe ma mawoni ma Wanjikũ. Imefika 145, 160 iko sawa. Lakini hata mafuta ndio kila kitu. Kama mafuta iko juu, hakuna kitu tunaweza fanya kwa hii nchi. Tulikuwa usukani kutoka kwa President Uhuru, uchumi ilikuwa bado ilikuwa mbaya. Hata sasa ameng'ang'ana. Amefikisha, naona tukielekea pazuri. Hatuko pale tunaenda kubaya, hapana. Sababu uchumi bado ilikuwa juu, ndio anaendelea kutuja economy. Kuna tupate kuingia Kenya bado tuko ngumu. Tunang'ang'ana sisi wenyewe kwa wenyewe ndio bado tunaendelea kazi. Kwa utendakazi wa Rais William Ruto, kwa performance ya 10/10 nampa 100%. Yaani sijawahi ona rais ambaye anaambia Mkenya nikiwekelea Biblia chini maisha itakuwa sawa. Up ilikuwa kutupandishia maisha sisi na aliambia mwana bodaboda ataanza na yeye, kumbe alikuwa anaanza na sisi kutupandishia bei ya bidhaa sote. Hii mbona imeenda hivi ikageuka mpaka ID sasa imefika. Tumerudi kupewa 1000 ati unachukua ID. Naona sasa hiyo kwa mwananchi kaa sisi yenyewe tunashindwa ni kaa biashara inafanywa ama hatuelewi ni nini. Hapo tunaweza taka mheshimiwa rais aweze kututengenezea vitu kama hizo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Bashia wa Wajere. Jeshi